turetwo nĩ roho wa kũhea. Usiku na mchana huwa anapita na kaprobo ako hivi na isifunguliwe. Wale wote mmesimama hapo kwa lori, igieni hapa ndani. Ndio wake makia uda na ndamu tutawera ora ndamu tutira tondũ ruto nĩ agĩtigĩrĩte nĩ mũsimamo wakwa na agĩtigĩrĩte nĩ ũndũ wanyu akoe mũndũ Rigathĩ Gachagua atigĩrĩte nĩ niĩ nĩkĩo TV-inĩ ciothe rĩ no nĩ arahũra o arĩa agera nĩ niĩ arahũra tondũ Rigathĩ nĩoĩ ndĩrenda kwa gĩtĩ bara one time one gĩtĩ gĩake 2032 rĩ tũgatũngana irebe-inĩ kũgĩa na gĩtĩ kĩnene mwanyita gatwariki ikarĩte haha gĩtĩ gĩake 2032 gũthiĩ nĩ mbere akoneka gwakũreke arũme yothe mareyamba rĩ meharĩire tũrũgano 2032 kwanza Rigathĩ impeachment yarĩka rĩ agũkorwo ta ndegwa hakũre gũtirĩ kũndũ angĩthiĩ gũtirĩ kũndũ angĩgĩa koguo na 2032 ndagakorwo kũndũ kũrĩkũ atigane na Ndĩndĩ Nyoro nĩ atigane na Munya nĩ atigane na Kĩũtũrĩ nĩ tondũ ahingũra kanua rĩ Ndĩndĩ rĩ arĩ opposition Mũturi rĩ ĩ opposition Munya rĩ ĩ opposition Rigathĩ rĩ no aramahũra keuria atĩrĩrĩ kaĩ Rigathĩ atuĩkire njege gũtirĩ mũndũ agĩta rĩratha nĩguo thaikĩria mũndũ wothe